Kwa ihinda iraihu mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũkoretwo ũgĩikia mateta ma thĩna wa barabara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaunti ĩno nyitanĩre na thirikari nene gwĩkĩrĩra harĩ makĩria kũrĩ waki wa barabara ici, ũndũ ũrĩa aikari makenereire na njĩra nene. Matũũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ cia Olkalau, Wanjohi, Kaimbaga, Gĩbĩbĩri kũrĩa tũracera mũingĩ ũroiga gũkũ gũtirakoretwo gũkĩgereka kumana na marima ũgwati na gũcũngĩrĩria mĩhang'o mĩingĩ gũtharara. Hai yarĩ njũru biũ mũno tondũ na atumia ta niĩ ũguo ndĩna kana ndingĩahotire kumĩra nginya rũriũndũ no nguirwo nĩgetha nginye kũndũ kũrĩkũ kũrĩa ndĩ mũritũ no rĩu thaa ici rĩ thaa ici ona tũkuagwo nĩ nduthi tũgatwarwo cemba tondũ barabara nĩ njega na ndũngĩnina ndagĩka 10 haha okorwo nĩ kwendaga kumĩra ũkũnina ndagĩka ta 5 nduthi yũke ĩkumĩrie kĩ ĩkumĩrie bara. Bara ici rĩ itanaitwo mahiga rĩ ciothe ciarĩ mũgũnda ndũrĩ kĩndũ ũtangĩahandire kuo atĩ kwarĩ kũru hĩ hĩ kwarĩ kũru rĩu kũhana Nairobi. Wadi-inĩ ya Kaimbaga mũingĩ ũroiga gũkũ marakoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ na gũcũngĩrĩria gwĩkururia kwa ũkũria matũũra-inĩ mao na gĩkĩro kĩnene. Mĩaka ĩrĩa yothe ndũrĩte kuma haha nginya haha mbere tũhetaga ha ithe wa Gakũngũ ngari itũrĩte ikwamĩte kuma haha ũguo itikĩraga. Haya wacoka wathonga na haha rũgongo bara ngari itũraga ikwamaga na hau na rĩu itikwamaga bara nĩ yagĩrire. Minji na waru irathũkagĩra mĩgũnda mĩciĩ-inĩ tondũ riumĩria ngari ndĩriumĩra. Rĩu tũronaga wona warĩma waru ta icio no ũtũmĩrire bunda ĩkumĩrĩria harĩa rĩu rori ĩngĩkinya. Ũhoro wĩgiĩ nginya ũrĩmi wa waru rĩ tũtirĩthĩnĩkaga to rĩu waru kuga atĩ ndagĩrwo na gũkũ bara ĩno ti njega nona waru ĩyo ndĩngiumĩra ĩkũbidi njethe itinga rĩthiĩ rĩngĩrĩre waru waru ĩyo rĩngĩ ndagũrĩrwo 400 nĩngĩrĩha itinga 150 ndatigĩrwo nakĩ hatirĩ koguo nokorwo no mahote gũtũrorera nginya tũtũ rĩ no tũigue tũkenete. No kwa ihinda rĩrĩ aikari aya maroiga ũthiũ wa matũũra mao nĩ wambĩtie gũcenjia thutha wa tabarĩra cia waki wa barabara gũtambũrũkio kũndũ gũtiganĩte. Ta rĩu ngari iratinda ikĩhiũka gũkũ ikĩũria irio na korwo nĩ kure ona kũngiura ũmũthĩ ũyũ twĩnaye haha korwo nĩ kure andũ mũndũ arakua na boda boda agakinyia mũndũ oro mũciĩ. Marabindi nginya tũkaruta wĩra mũritũ mũno wa kũmaumĩria magĩthiĩ kiriniki magĩthiĩ thibitarĩ no rĩu nĩ tũrĩ na ngatho nĩ tondũ barabara itũ nĩ twathondekerwo nĩ mheshimiwa witũ. Na kerĩ tũgakena mũno nĩ tondũ nĩ tũrĩonaga kũndũ kũrĩa tũrĩgeragĩra tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ maitũ atumia magĩthiĩ ngurubu matirĩtindaga makiuga nĩ marakwama. Maroiga waki wa barabara ici nĩ ũhingũrĩte mĩrango ya kwagĩrĩra gwa biacara gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ na rĩu maihũirwo nĩ matanya ma gũtherema ona makĩria na kũrĩa macokeirie thirikari ya kaunti ĩno ngatho nyingĩ. Hũtũkaga barabara ĩno mũthenya na nĩrahũthagĩra maguta maingĩ mũno nĩ tondũ nĩũrakinya handũ ũkahũthĩra ngia igũrũ mũno na rĩu ũgakorwo nĩũrathiĩ garage mũno mũno ona ũngĩrora nduthi ĩno njĩkĩrĩte magũrũ marĩa ma mbeca nyingĩ nĩ tondũ nĩ barabara ĩrĩa ndĩramenyete nĩ njũru no nao nĩ ĩgũkorwo ĩ njega na wĩra nĩ ũkwarama. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.